Nĩ ngatho mwĩroreri wa Mosbeast TV nĩ gũcoka gũkũ na gũkorwo ũkĩrorera video citũ. Nĩ ngatho nĩ arĩa masubscribete na wĩta subscribete ngakwĩhoya na gĩtĩo. Kindly make sure wa subscribe, like na ndũkariganĩrwo nĩ gũtano notification bell. Ketha rĩrĩa rĩothe twĩna ũhoro mwerũ kana ndũmĩrĩri njerũ ĩgakorwo ĩgĩgũkinyĩra. For more Kikuyu trending news, you can follow us on Facebook at Mosbeast TV. Oye, rĩu kũrũmĩrĩra gĩkuo kĩa ruo gĩa kairĩtu koĩkaine ta Beth, na ũrĩa twarĩkire gũkorwo tũkĩmũmemerekeria rũgano rwake haha, na ũrĩa warĩkire gũkorwo akĩgerwo ngero nĩ nyanake iria ciarĩkire gũkorwo cikĩmũhaha makĩmwĩrĩ, na gũkorwo makĩohereria mwĩrĩ wake ngari-inĩ, na gũkorwo makĩmũkururia kuma mwena wa Keno nginya mwena wa Kabati Rami-inĩ na ngari ĩrĩa yarĩ high speed, na kũrĩa kairĩtu kau karĩkire gũkorwo gagĩtigwo mũkĩra wa bara ĩndĩ ĩrĩa mbura yarekagia gũkorwo ĩkĩringana, kuona atĩ mbura yarĩte nene mũno, na kũrĩa mwĩrĩ wake warĩkire gũkorwo ũkĩhithwo rio nĩ andũ a wendi mwega na gũkorwo ũkĩrorio thibitarĩ-inĩ mwena ũcio wa Keno. Na rĩu ndeto yake yakĩnene mũno, na kũrĩa Beth arĩkire gũkorwo akĩrĩo nĩ Rami, kuona atĩ nginya nyondo ĩmwe ndarĩ na gũtũ kũmwe gwake ndarĩ, na kuona atĩ nginya gĩthũri gĩake nyama ciothe nĩ cieherete thutha wake gũkorwo agĩkururio Rami-inĩ. Imagine kuma mwena wa Keno nginya Kabati mwana wene akururĩtio na ngari ĩrĩ very high speed. Nĩ ndeto yake yakĩnene mũno rĩrĩa yekĩrire andũ aingĩ ruo rũingĩ mũno, makĩona atĩ kairĩtu kau nĩ karĩkire gũkĩgerwo ngero yarĩ nene mũno, na thutha wa kairĩtu gakagũkorwo gakĩgiginyana na ruo rũingĩ mũno. Nĩ twarĩkire gũkorwo tũkĩona Elizabeth Lucy wa Ngũnjiri, mũhunjia wa kanitha wa PBB na akoragwo arĩ mũmemerekia wa Kameme FM, ũrĩa tũrĩagĩra itaha rĩa moyo, ũrĩa arĩkire gũkorwo akĩyumĩria na gũkorwo akĩ raise funds citiganĩte cia gũkorwo cikĩrũgamĩrĩra mbiro ya thibitarĩ ya kairĩtu gakagwĩtwo Beth, ketha gakorwo gakĩrigitwo, na kũrĩa bamĩrĩ yake yakĩrĩ na mwĩhoko mũnene atĩ Beth nĩ agũkorwo akĩhona, no kwa bahati mbaya nĩ ararĩkire gũkorwo akĩhurũka kũrũmĩrĩra ruo rũingĩ na gũthĩnĩka mũno, kuona atĩ nĩ ageretwo ngero nene mũno thutha wake gũkorwo agĩkururio Rami-inĩ kuma mwena wa Keno nginya mwena wa Kabati. Na rĩu ndeto iria ciĩrĩkĩte gũkorwo cikĩyumĩria na ndeto iria ciatiga andũ aingĩ mahehenjekete ngoro nĩ atĩ kũrĩa thibitarĩ-inĩ arakomete nĩ kũrĩa akĩrĩ na hospital bill ya mirioni ĩmwe na nuthu, na kũrĩa bamĩrĩ ĩratangĩka ĩkĩrigwo ĩkĩruta kũ ketha makorwo makĩhurũkia mwana wao, kuona atĩ rĩu nĩ aikarĩte mũno mwena wa mocarĩ atarĩ arahurũkio, na kũrĩa bamĩrĩ ĩrarĩkire gũkorwo ĩgĩstretch nginya mũico, na kũrĩa marakinyĩte mũthia wa gũkorwo magĩetha mbeca 1.5 million. No rĩu rĩtwa irĩa ratũkinyĩra gũkũ kwa Mosbeast TV na breaking news nĩ atĩ His Excellency William Samoei Ruto, mũtongoria wa bũrũri, nĩ arĩkia gũkorwo akĩyumĩria na gũkorwo akĩrĩha mbiru yothe ya thibitarĩ ya Beth 1.5 million, kũrĩa arĩkia gũkorwo akĩrĩha thibitarĩ ũcio ketha mwĩrĩ wa Beth ũkorwo ũkĩrekererio, bamĩrĩ yao ĩmũthike ketha magĩe na thayũ. Ngatho cia manya mwĩrĩ wa Mosbeast TV nĩ gũkorwo ũkĩrorera video citũ. Kindly make sure na subscribe, ũrakena ndũgakĩriganĩrwo nĩ gũtano notification bell.